Habari ya siku. Sasa. Niko poa kabisa. Safi. Niko poa. Si nilikwambia narudi? Sasa niko poa. Yeah. Ni horo munene ti uguo mugaga ti uhoro guku horo nene ye ati umerekod si urekod hiyo yeti ni story mimi horo munene guku nene hire na digo dina kune kwena andu kuna watu kupeja watu uko horo nene hire ti uguo muga ti uhoro ati aina kago kimenyaga Triza mamake Muraya o rĩrĩ akĩrĩ Mombatha kwĩenjoy nĩaraingĩrĩte live kũrĩa nenda-inĩ cia TikTok agĩkĩonia andũ kũrĩa iria-inĩ rĩrĩa ngũbia ĩrĩa arekĩrĩte irahurutirwo nĩ rũhuho rũnene na ta ũrĩa mũndũ wothe oĩ mũkũrinũ ndabatiĩ kuonania kĩongo gĩake tondũ maugaga ĩyo nĩ njaga yao. Rĩu Triza Kai nĩarakĩmakire mũno nĩ ũndũ ũcio aronekanire akĩinama ihenya na aratiga kwĩrekodi nginya aroya gakobia gake arekĩra. Na andũ TikTok matikĩonagio comments iraingĩhire kũingĩha angĩ magĩcomment wega na arĩa angĩ matikĩagaga ũru nao no maragĩcommentire. Ta Lizbeth araugire kuna comment nimeona lakini sitaongea. Ucio nĩ mũtu ũhana wa Goliath wa Bungoma. Nake Wangu Wilson augite hiyo kichwa Karangu hangekosa kutafuta karo. Na akiona gutikiagaga haters. Nake Flora augite kama hiyo ndio kichwa acha tu Karangu aende kwa karo. Nake Gidi Igi augite kwani unakuanga hivyo kichwa anakaa simple boy. Nake Renmat augite she's gorgeous usiwaitwa kiremba man uhana ati ari umutwe